Elected Twacokereria nanga kirĩrĩmbĩ gĩcikaga mũno makĩria rĩrĩa anga twathiĩ break, tondũ ndĩraigua rĩu ndereti iria Imagine. inyitĩte thing'a mũno haha nĩ ya proportional representation. Itĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cihana atĩa? Na reke njokererie o hau, tondũ rĩrĩ hena kĩũria, Mheshimiwa Elachi, tondũ twakĩeheria, nĩ twarĩkia kĩũria kĩu kĩa itĩ haha rũgongo, kĩũria kĩa size ya mbunge. Nĩ ndĩronire Punguza Muzigo makiuga atĩ tũnyihie itĩ cia mbunge kuma 416, National Assembly na Senate, tũtigwo na itĩ 147 mbunge cierĩ. Mbunge, National Assembly, tũgacagũraga ambunge erĩ o county, o county erĩ, mũthuri na mũtumia. Senators tũgacagũra 47 na atandatũ nominated. Na ndĩraiguire mũkiuga ndereti ĩyo mũtingĩmĩenda ona hanini mũrĩ atumia. Mwakĩmĩrega nĩkĩ? Na no ndĩraigua mũno inyuĩ mũkiuga mũrigo no nginya ũkĩnyihanyihe kidogo. Nĩ mahĩtia kwaria haha, no twarie ndeto icio ciothe. Thiĩ ground were Kĩharũ nĩ tũrenda kũhinga Kĩharũ constituency. Thiĩ ũrie andũ acio. Kana Murang'a. Kana ũthiĩ Mũrang'a uge rĩu nĩ twanyihia constituency cianyu ciacoka inya. Igĩrĩ. Ũnjĩre- No. Kana Nĩ igĩrĩ. Igĩrĩ. Ũnjĩre rĩu nĩ arĩkũ acio megwĩtĩkĩra atĩ no ũrute mheshimiwa Kĩharũ, ũcoke ũrute mheshimiwa wa Mathioya, ũcoke rĩu ũnyitithanie, ndiũĩ nĩ atĩa. Rĩu hau nĩho thĩna mũnene wa Punguza Mzigo, na nĩkĩo ũrona tũkauga gũtirĩ bata ũrehe nyamũ ũkĩmenyaga ĩgũ touch boundaries na gũtirĩ Kenyans megwĩtĩkĩra. Ona ici mũraigua counties thaa ici, ona ũngĩthiĩ kuona proposal ĩrĩkũ, ndũngĩruta county ona ĩmwe. Koguo gũkĩra gũthiĩ gũthondeka kũhenania, tondũ nĩ kũhenania marahenania Kenyans na kũmahe kaũndũ sensational meciragie rĩu na kaũndũ kega mũno tũrarĩrĩria. Rĩu yakinya the real core, rĩu tiga ithuĩ kwĩ kũndũ kabira ingĩ rĩu clans, ta rĩu kũrĩa Kuria, ũmere atĩrĩrĩ, rĩu nĩ wahinga Kuria constituency, wamatukania na Migori, na thaa ici marakwĩra tũrenda kaunti County. itũ ĩretwo Kuria. Kuria county. Tũtikwenda aya. Ũthiĩ na gũkũ Embu were andũ a kũrĩa mbere atĩ rĩu inyuĩ mũtirĩ na constituency ĩ mũgũkorwo na aya Embu. I mean, warehe thĩna ũrĩa tũrauga, na hau noho wagĩrĩirwo wone Kenya. Kenya nĩ very interesting. Ona kũu North Eastern, ta thiĩ ũgerie ũhutie icio ciao. Rĩu nĩ hĩndĩ clan ciothe cigũkĩra, nginya ona rĩu ũngĩũria mheshimiwa rĩrĩa maraheana mawĩra gũkũ Kenya, ũrĩa kũu kũrehaga thĩna, tondũ wĩragwo ĩno nĩ clan, rĩu mwahe anga clan ĩmwe mwatũima mũno itĩ, maũndũ macio mothe. Ũguo wonaga the top ĩgĩkorwo na thĩna, noguo gũkũ kũngĩ Paul Mwangi, gũkoragwo secretary na wa BBI, mũthenya ũngĩ twaragia nake anjĩraga atĩrĩrĩ, mathianga ũguo morie andũ mawoni mao megiĩ kũnyihanyihia mũrigo rĩ, andũ nĩ maiga ĩ no ũnyihanyihie county no ndũkanyihie itũ. Exactly. No, hena rĩrĩ gacuri. Twambe tũrie gĩtĩ kĩa mũmbunge kana mũmbunge athuragwo nĩkĩ? Gĩgatiba gatiba nĩ kadefinire wĩra wa mũmbunge, no rĩu nĩ twĩkaga atĩrĩ, tũga criss cross. Mũmbunge ena wĩra ũyũ, na arutwo wĩra wa executive na arutwo wĩra wa legislative. Gatiba karauga atĩrĩrĩ, mũmbunge ena mawĩra matatũ, kĩndũ gĩtagwo representation, oversight and legislation. Tukauria atĩrĩrĩ, nayo devolution yokire atĩa? Devolution nayo yokire nigetha ĩrete na empower mwananchi na ĩrete development kũrĩa ground kwĩ mwananchi. Koguo niĩ nĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ, no nginya tũrore the size of parliament. Ũmũthĩ parliament ĩna 349 members of parliament. National Assembly. National Assembly. Wacoka wongerera andũ megwĩtwa senators. 67. Igoka 67. Rĩu wongerere 347, 49 plus 67. 416. Iyo nĩyo the Parliament of Kenya. Ĩũria atĩrĩrĩ, what is the quality of the debates iria itũraga kũu? Nĩkĩo ũraigua amwe ambunge ao rĩrĩa kũrokire na kĩndũ gĩtagwo scorecard, maraugire atĩ parliament yaragua ithũngũ makuma na Oscar Sudi nĩguo araugire atĩ we aragia parliament yaragua ithũngũ na gũkũ tũtiendaga kĩthũngũ. Rĩu tũkeũragia atĩrĩrĩ, tũngĩhota ku empower county government citũ na to empower the unit ya development yume bara from the ward itself, ikorwo it's a unit of development, nĩ tũkũbata kũnyibanyibia parliament itũ, tũmĩtigĩre wĩra wa oversight na tũmĩtigĩre wĩra wa national legislations, tondũ ũmenye thĩinĩ nginya wa county citũ no tũreka legislation iria concern to that particular county. Koguo ũkanyita Ndĩna mbaru idea ya rĩrĩa kuga rĩa atĩrĩrĩ, kũnyihia niũ ambunge. Members of parliament nĩ aingĩ mũno, angĩ ao matirĩ maria nginya parliament mũthenya wa ũmũthĩ, na no tũmarĩvaga allowances citũ, no tũmabeaga. Rĩu nĩ marenda no maretia nginya further allowances. The quality of debate ona kĩrathi kĩrathi rĩa mwarimũ arathomithia, twĩragwo atĩrĩrĩ, kĩrathi kĩrĩa kĩega nĩ kĩna andũ between 40 and 50. Nĩgetha gũkorwo na quality. No rĩu kĩrĩa kĩndũ kĩrĩa tũrarora thĩinĩ wa parliament nĩ quantity. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ mwananchi kũrĩa ground ĩ erirwo atĩ development iroka kupitia mjumbe waku kana member of parliament waku. That is a fallacious notion. Development itiagĩrĩirwo nĩ gũka from the MP to mwananchi, yagĩrĩirwo nĩ kũhĩtũkĩra kĩndũ gĩtagwo devolution, na nĩkĩo ũrona nginya igoti nĩ rĩaugĩte atĩrĩ sometimes ago rĩka declare CDF unconstitutional. Aya nĩmo marecokeria CDF, but if you look, ĩyo nĩ gũ cross cross wĩra wa executive na wĩra wa legislature. Na nĩkĩo ũrona Hau atĩrĩ, wahutia Gacũri, ta rĩu rĩ, ndagĩka ĩmwe yes, ĩkĩrĩkia. yes. Nĩkĩo ũronire atĩrĩrĩ, nginya ũmũthĩ CDF Act ĩtiraba wĩra wa administration ya CDF kwĩ mũjumbe, ĩrakirĩtire another organ, another board ya ku administrate CDF. Nĩkĩo ũraigua mheshimiwa mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, "Me, I'm just a mere patron," nigetha akoragwo akĩrekoreta mbica yake bau thĩinĩ wa development, but that is a fallacious notion and an inverted Atĩrĩrĩ, Gacũri, way of Ndathikĩrĩria na nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ngwendaga kũria Ndindi na mũndũ ũgwĩtwo Gĩtonga ũmũthĩ. Ndathikĩrĩria Ekuru Aukot kũrĩa Kabarnet akiuga atĩrĩrĩ, arendekithia wodi iheagwo ciringi milioni 100 o wodi, o wodi, o wodi, cia kũrehe maendeleo at that level, at ward level. In fact, As a unit of Ũrute development. CDF, weherie CDF nĩ rĩendekithia rĩake, ũrehe ward development fund. Aya, Reke ũndũ ũmwe- tũkĩaga Gĩtonga. aya, Wodi icio nĩ cigana? Aya, Before athiĩ hau, wodi aya, icio- 1450. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo wanyihia kana nĩ hĩndĩ warehe maũndũ Atĩrĩrĩ, maritũ Ũndũ ũmwe rĩ, Kenya? Reke aya, Gĩtonga ũndũ ũmwe- arie. aya, ũndũ ũmwe rĩ, mbeca, ũhoro wa wodi na kĩrĩa rĩ, na mbeca iria makũheo rĩ, ndirona ũrĩa ũngĩtuĩka constitutional issue ũcio, tondũ mbeca iria ingĩhũthĩrwo wodi-inĩ rĩ, icio ikumana na county Exchequer. na Na governor. na governor na county government. Haya, secondary, harĩ kĩndũ kĩmwe gĩtagwo accountability. Already we have a problem na mũndũ ũgwĩtwo auditor general, ndahotaga kũ na constituencies na nĩ 200. So ũrĩa ũngĩcoka kũnengera andũ milioni 100 at the ward level rĩ, no kũ account how is no gũcoka kũ audit mathabu macio? Githĩ icio already andũ nĩ maranegena atĩ mbeca cia CDF andũ aingĩ nĩ kũnogorwo inogoragwo nĩ ma MP na accountability na problem ĩrĩa ĩmwe nene mũno tũkoretwo nayo ya CDF nĩ atĩ ya mbeca icio nĩ irĩagwo mũno na itiakauntagwo. The only reason gĩtũmaga andũ matikanegene nĩ mũno nĩcio nĩ tondũ nĩ maheagwo handout na in the form of CDF. Otherwise constituency CDF nĩ fund ĩmwe ĩhũthagĩ accountability yayo, it's very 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 low, na nĩkĩo ũtarĩ waigua atĩ ndiũĩ nĩ andũ CDF ĩkoretwo kuo rĩu manga mĩaka nĩ mĩaka 15, ndiũĩ nĩ andũ aigana ũiguĩte matwarĩtwo igoti-inĩ kũ misuse mbeca cia CDF, tondũ gũtirĩ mũndũ wĩkaga atĩa, itirĩ accountability yao is next nĩ kĩrĩa ĩdependanga na goodwill ya ũrĩa Koguo rĩ, ĩdependanga na patron ya ũrĩa. Tũnyihie ambunge kana maikare ũguo marĩ? Rĩu rĩ, kĩndũ kĩmwe, ambunge no tũmanyihio, no constituency itingĩnyihĩka. That is true, constituency ĩngĩnyihĩka, na nĩkĩo haroka ũhoro wa issue ya kĩrĩa ya proportional representation. Constituency cikare ũguo, no ma MP rĩ, tũmathure rĩu, mathurwo rĩ, tũkagayana kũringana na ũrĩa meka atĩa, na ũrĩa makagayanwo kũringana na vote iria ciaingĩrio kĩama. Sorry, Rĩu harĩa rĩ, ingĩũka mũno rĩ? Itanarĩkia hau rĩ, itanathiĩ hau hangĩ rĩ, harĩ issue ĩcokete gũka mũno ya nominated MCAs. Personally niĩ ndingiuga ma MCAs nominated tũmeherie, maybe not to reduce in number, no kĩndũ kĩmwe I think kĩrĩa kĩngĩtũma matuĩke more effective nĩ atĩ ma MCA gokara matikanominatwo nĩ the winning party in a certain area. Reke tuge rĩu okorwo nĩ ta Nyĩrĩ rĩ, ma MCA arĩa makũnominatwo rĩ, matikanominatwo nĩ Jubilee, makanominatwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo nĩ opposing party, nĩ NASA. Nayo Jubilee rĩ, okorwo nĩ kũno andũ nayo rĩ, ĩgathiĩ ĩkanominate Kisumu. Ĩgathiĩ ĩkanominate Kisumu, nĩgetha okorwo nĩ Kisumu rĩ, gũgakorwo kwĩna opposition, nĩgetha okorwo nĩ Nyĩrĩ rĩ, nakuo gũgakorwo na opposition, nĩgetha rĩu we create proper checks and balances on the executive, nĩgetha Atĩrĩrĩ, rĩu Gacũrĩ. matigatuĩke nĩ maragũrwo nĩ magavana Ingĩciria to stay in power. Itunda rĩrĩa rĩ thĩ mũno, ona ndũrabatara ruoho kũgũtha itunda rĩu rĩgwe, no kuoya guoko igũrũ ũrĩoe, nĩ kwamba kũrora itĩ cia nominated, nĩ tondũ bũrũri wa Kenya andũ nĩ overrepresented. Reke twaragie ma, nĩ tondũ kaingĩ tũnominataga women, tũkanominate youth na tũkanominate people living with disabilities, na ngwenda gũciaria cio directly. Niĩ ndĩ haha ndĩ mũmbunge wa Kĩharũ, ndĩ mũthure mĩaka yakwa ngĩthurwo na nginya rĩu ndĩ mbeũ njĩthĩ. Mheshimiwa Timu wa Nyonyi wa haha Westlands nĩ mheshimiwa mũthure tamu yake ya kerĩ. Mheshimiwa Timu wa Nyonyi ahota nginya kũthiĩ gĩtĩ kĩnene nene gũkũ Nairobi na okaga mbunge na wheelchair. Wathiĩ gwitũ Murang'a, out of ambunge Murang'a 7, ambunge 3 mathurĩtwo marĩ atumia. Nĩ atĩa ndĩrageria kuga? Mũikia kura wa Kenya ndarĩ mĩhaka ya maũndũ macio twĩkagĩra mĩhaka gatiba-inĩ. Mĩhaka ya mũikia kura wa Kenya nĩ agũthikĩrĩrie aigue nĩ ha ũraria maũndũ marĩa mamũhutagia mũno. Correct. No rĩu nĩ tũke haha ũhoro wa gatiba. Gatiba nĩ yaki na gatiba ĩcenjagio nĩkĩ? Wathani ũcenjagio nĩkĩ na umithio harĩ mũikia kura nĩ ũrĩkũ? Mwaka wa 1980 he mũtongoria wetagwo Deng Xiaoping wa kũrĩa China. Na nĩ wamenya China me kĩama kĩmwe, tiga gũkũ Kenya twĩ democracy, me kĩama kĩmwe gĩa Communist Party of China. China, yeah. Agĩta rũrĩrĩ kana nĩ makoragwo na ogani ya kĩama, akĩmera ithuĩ gũikara gĩtĩ-inĩ kana our legitimacy ndĩrĩ ũhoro-inĩ wa policy citũ na ndĩrĩ ũhoro-inĩ wa kĩama gitũ, ũrĩ ũhoro-inĩ wa umithio wa wathani witũ harĩ mũhuko na maica ma mũikia kura wa China. Okay. Rĩu ũhoro wa gatiba ya Kenya rĩ na wathani rĩ nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩaria tiga maya mangĩ maroka ta rũhuho magoka magatwĩkĩra mbathia ya kwarĩrĩria maũndũ marĩa mena bata. Na ngũgũcokia kaũndũ ga kwĩrĩtwo nĩ gĩtonga. Mũikia kura wa Kenya reke ngwĩre gacuri tondũ tũtũraga na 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 andũ a gũkũ Kenya macinani. Ena kanyamũ mũhuko na gũtirĩ mũndũ ũramũria agĩthiĩ bara, mũndũ ũcio nĩ mũkenu. Nĩ atĩa ndĩrageria kuga? Mũndũ ũyũ mũhe liberties na rights ciake. Ndagoka kũgũra gakari ũmwĩre wĩ thirikari gakari kau ti gake. Ndakagũre mũgũnda thirikari yũke ĩmũtunye. Wa kerĩ ena ũhoti wa kũgũra tũindo tũu ndĩratarĩria. Na njĩra nguhĩ maũndũ mothe twagĩrĩirwo nĩ kwarĩrĩria rĩrĩa tũraria ũhoro wa gatiba nĩ twĩyũrie atĩrĩrĩ, twacenjia haha na haha na haha rĩ, hakũguna atĩa mũikia kura wa Kenya? Reke ngũcokie thutha hanini. Ũngĩthoma andũ nĩ mageragia gũkompea tondũ tũraria ũhoro wa parliamentary gũkũ Kenya na presidential, no rĩu nginya thĩ wa hau kũrĩ andũ marageria ũhoro wa democracy, andũ gwĩthurĩra. Ona mbere ya kwaria nĩ gũthura na njĩra ĩrĩkũ kũrĩ kana nĩ tũgũthura. Ĩyo nĩ ya mbere ĩtagwo democracy na nĩyo Kenya tũrĩ. Ya kerĩ ĩtagwo authoritarian regime ĩrĩa tũgĩaga na mũtongoria, kwĩna ihonge ici ingĩ ciothe no ũtongoria wa bũrũri wĩ cianda-inĩ ciake, akorio ciũria ciothe na agacokia. Reke ngũmakie gacũrĩ. Thĩinĩ wa kuma mwaka wa 1990 gũka mwaka wa 2010 2010, ũngĩrora GDP kana mũkũrĩre wa economy ya mabũrũri ma East Asia, ma Singapore me hau, China ĩ hau, yarĩ 7.8% Okay. harĩ mĩaka ĩyo yothe. Woka Kenya nĩkuo twĩ democracy tũthuraga atongoria, twarĩ kĩndũ 3.1 Africa ng'ima. Na njĩra nguhĩ rĩ, mũikia kura ndendaga kũmenya mũno mũtongoria aroneka atĩa na maratongoria marĩa igana. Umithio, na umithio nĩ wa mbere, tũcenjie gatiba kana tũthondeke mawatho marĩa magũteithia mbeca cia bũrũri igathiaga kwĩ Wanjikũ. Haya. Na namba 2, mbere ya mbeca ici ciĩtwo rĩ, na mbere ya mbeca ici igaĩtwo rĩ, keki ya bũrũri ĩgũthondekwo atĩa? Keki ĩyo rĩ, ona ithuĩ nĩ tũrĩ keki gũkũ kwa Inooro, na keki ĩno tũgayanaga niĩ, Mũcoki, Karo wa nyina wa Mbece na andũ arĩa angĩ. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Mũcoki aranjĩra nake tũmũgaĩre share yake, atũtemere mohoro, acoke atũcokerie mwaro tũhinge ndereti ya kĩrĩrĩmbĩ tumĩre. Reke twambe tũhe Mũcoki kanya. There I agree with